Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa ici ũguo nĩ thaa 1 gatigaria ndagĩka 23. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, nĩ mweri 6 mweri-inĩ wa kana. Na ngĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, ngathĩti nĩ ithatũ iria ndĩ nacio kama kawaida. Rũgano rwa page 1 ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation, maũndũ maya nĩ marathiĩ makaringana. Nĩ ũhoro wa bũrũri wa Kenya gũkorwo rĩu wĩ kĩmũrĩ-inĩ kĩa bũrũri wa Amerika. Nĩ ũkũririkana Amerika nĩ ĩrega kũhe Kenya gĩtĩo na kĩrũgamo kĩa mwanya, Kenya ĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ mũruna ũtarĩ wa NATO wa bũrũri wa Amerika. Kĩũndũ gĩkĩ gĩũkaga na ũteithio mũnene wa intelligence na maũndũ megiĩ ũcenjania wa ũgĩ wa kĩnjeshi. No maũndũ maya mahota gũkorwo nĩ megũthongomana. Marathongomana nĩkĩ? Nĩ kũratuĩka Kenya rĩu ĩ kĩmũrĩ-inĩ nĩ ũndũ wa ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Amerika matingĩenda gwĩtanio na bũrũri wĩna ũhotomia wa ihoto cia ũmũndũ. Maya nĩ maũndũ marekĩka nĩ ũndũ wa njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũkũ nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate, ona makanyitwo mĩgwate mũthenya barigici. Amwe mananyitwo mĩgwate magacoka gũtuĩka matironeka. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkinyĩte kũrĩa Amerika, no ningĩ mũno makĩria rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũratuĩka nĩ bũrũri mũthiriti wa itoi, bũrũri ũracoka gũtuĩka nĩguo ũkoretwo ũkĩnyitanĩra na itoi gũcihe nginya ũteithio na gũcihe mwĩgangaro igoka gũtangathĩra maũndũ megiĩ ũgarũri wa gĩthirikari marĩ o gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Haha tũraria ũhoro wa itoi cia kuma kũrĩa bũrũri wa Sudan, itoi iria ciĩtagwo cia RSF. Maũndũ maya nĩmo matũmĩte Kenya ĩkorwo kĩmũrĩ-inĩ gĩa bũrũri wa Amerika. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ya The Standard, maya nĩmo maũndũ marĩa ĩratambũrũkia. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga Ruto on US radar, nayo ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga US probes Kenyan officials over RSF links na maũndũ megiĩ abductions. Maũndũ macio merĩ magatuonia mbica ya bũrũri wa Kenya nĩ ĩthiĩte na mbere na gũcambicũka maitho-inĩ ma kĩmabũrũri, ona gũtuĩka Amerika nĩ marakiuga maũndũ macio. Ririkane Mũamerika onake no mũndũ mwĩĩ, no gũgĩkorwo no akĩrĩ na mateta megiĩ bũrũri wa Kenya gũtuĩka atĩ nĩ ũkoretwo wĩna thũgũrĩ nyingĩ mũno na bũrũri wa China. Gaka no kaũndũ kangĩgĩkorwo nake Mũamerika ndaratura, no nĩ kaũndũ kangĩgĩkorwo gakĩmũraraka. Ngathĩti ya People Daily, rũgano rwa page 1, Maraga warn Ruto. Ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũrĩa warĩ Chief Justice wa bũrũri wa Kenya wa tene David Maraga atĩ nĩ harĩrĩirie gũkorwo agĩtitimũrana na President William Ruto. Ndarĩ na maũndũ maingĩ, ndarĩ na igweta rĩrĩa rĩkoragwo na andũ arĩa magĩkoragwo makĩhũranĩra gĩtĩ kĩa president, ndarĩ na nginĩia icio ciothe. Wena wĩtĩkio tu atĩ maũndũ make mahota gũkorwo magĩkinyanĩra. Ona mbeca ndarĩ, no Maraga ona aroiga atĩ ona angĩkorwo ndakĩrĩ na mbeca rĩu, ningĩ ndekwenda gũteithĩrĩrio nĩ itang'a iria ciĩtagwo billionaires. Ũririkane aya matigũteithagĩrĩria oro ũguo, magũteithagĩrĩria magacoka kũhana ta makũnyita mĩgwate. Nĩkĩo aroiga ndekwenda makorwo makĩmũteithĩrĩria. Aroiga mbeca iria igũkorwo igĩbatarania gũkorwo agĩka campaign yake ya president, tondũ haha ũgũkorwo ũgĩbatara ciringi kĩndũ bilioni 15, icio nĩcio ibataranagia he mũndũ ũretha gĩtĩ kĩa president na agagĩetha gĩa biũ. Araiga mbeca ici.